Tauni ya Sagana kaunti-ini ya KIRINYAGA imwe ya tauni ya ciari nene wonjoria gicigoini kia Mount Kenya ritwa riayo rikiuma na rwi runene rwa Sagana ruria rugereire mwena uyu na aini a nyimbo muthemba wa rumba Les Wanyika riria macerire mwena uyu na kugia ndugu nene na magiritwa mbui Mwangi uria woikaine ta Afro na makiina rwimbo rwa Afro mtoto wa Sagana. Afro mtoto wa Sagana aumite guku gwitu Sagana na nene iba ya industrial park ko turaka ndiku aumite the origin kore aumite kore aciarĩirwo. Na mwaka-ini wa 1922 tauni ya Sagana ikiambĩrĩrio na ĩno noyo yarĩ tauni ĩrĩa yarĩ na thitĩnji ya mũgithi reri-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nanyuki. Naguo mwaka-ini wa 1930 nyũmba ya mbere ya wonjoria gĩakwo mwena ũyũ nĩ nyakeru. Kuma mwaka wa 1922 nĩrĩo reri yambĩrĩirie na kuma mwaka wa 1937 British government nĩrĩo mokire na initial plan ya Sagana ĩno na gũkiako National Cereal and Produce Board na kumanagia hau Sagana ĩgĩkorwo nĩyo center ya biashara thĩinĩ wa Mount Kenya region. Tauni ĩrĩa yarĩ na iganda nyingĩ ikĩhingwo na riri wayo gĩtharara ta ũrĩa MCA wa Karĩti Jeremiah Makimia aratarĩria kĩrĩa gĩatigirwo gũkũ arĩ manyũmba manene matarĩ kĩndũ na mbeca igĩthira. Kwarĩ kinya na bengi andũ a biashara gũkũ andũ maiyũrĩte gũkũ nĩmonete mawĩra na makĩria njuge KPCU yandĩkĩte andũ aingĩ mũno gũkũ tanneries ĩno yambĩrĩirie 1976 onayo kuri hindi yari na andũ aingĩ mũno. Peter Warũĩ nĩ mũikari wa Sagana akiuga ĩno noyo tauni ĩrĩa yarĩ mĩhang'o mĩingĩ mũciĩ wa ndũrĩrĩ ciothe no rĩrĩa reri ĩno yatigire kũruta wĩra ũthaka wa tauni ya Sagana ũgĩkua. Ngĩririkana nĩ kwarĩ na nyamũ yetagwo Kenya National Trading Corporation indo ciothe cioka Sagana na ciarehagwo nĩ Kenya Railways na kumanagia hau andũ arĩa a kũndũ kũraihu na andũ a Meru mokaga nginya gũkũ andũ a Chuka mokaga gũkũ tondũ marĩ na go down ciao gũkũ. Riri wa tauni ĩno ya Sagana nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo kĩarahũka kumana na matanya marĩa marĩho nĩ ũndũ wa waki wa ceceni ya iganda iria cirambĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya KIRINYAGA yarĩkĩrĩra. Gavana wa igũrũ akiuga igithia makĩria ya 35 nĩ maikĩtie mahoya ma kwambĩrĩria iganda mwena ũyũ kũrĩa andũ 10,000 matanyĩtwo kuona mawĩra. The city that will host various processing industries, aggregation centers, sporting facilities, affordable housing, and an array of business establishment will offer a ready market for our agricultural produce and create about 10,000 jobs for our youth. Onjoria ya maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũcokia riri wa tauni ĩno ya Sagana na mbeca ikorwo arĩ nyingĩ. No tũcokerie gavana Anne wa igũrũ ngatho tũrona thaici Kenya Railway iracokire twina KPCU harĩ ũguo ona tũrona ta irakĩra twina EPZ iraka harĩ ũguo thutha industrial park irako no twende kuona wĩra ũcio ũgĩtuĩka wa complete nĩ hetho ithuĩ twina matathi mũndũ na matathi nyũmba make nĩ egũthiĩ oneka wĩra ha. Koguo twina wĩhoki mũnene atĩ rĩrĩa industrial park ĩgũka ĩrĩke different EPZ cirĩ igũkorwo igĩakwo nĩ igũkorwo igĩteithia aikari a Sagana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma tauni-inĩ ya Sagana ndia kaunti-inĩ ya KIRINYAGA njĩtagwo Wainaina wa KIARI.